Bata wa muingi gwikira mutugo wa guthurima gwa kaingi ugima wao wa mwiri ni wikirirwo ni atongoria na anyiti itemi angi mwena wa Ndaragwa, makiuga ugima mwega wa mwiri ni uhotithagia andu gukura wega ona gutangikira mabataro mao matekugiika. Na tutura round medical capacity ya Victor Sacco na twina medical camp no gerora nukuna andu maumirire na njira nene muno nigetha tumirimu tunini turathibura andu na ringi mukaga kure muno guthie ndagitari ithuĩ ta Sacco tugakamini heane services cia urigitani na nigetha andu aria turutithanagia nao wira community ĩrĩa turigicĩirie tumaheana opportunity ku enjoy services cia urigitani ni tondu ni tui ugima wa mwiri ni utonga tondu turera andu moe kamweke gaka mundu akemenya tene akahota kumenya cukari wako hana pressure yako hana maundu maria mangi mothe uria mahana nigetha tuhote kugitira community na tugie na community ina ugima mwega wa mwiri. Oho muingi urathingatwo kuigithia na thothaiti kuona ni ihotithagia aigithia ona kwamukira ngombo na njira ya raithi undu uria umahotithagia ona kwirugamirira. Wagi wa mbeca ugwetetwo ta undu umwe ucangire andu aingi kurituhirwo ni muturire undu uria ona uratuma aingi ao makaremwo ni gukinyira motungata ma bata ta urigiti. Mumemba witu ena ugima mwega wa mwiri no gwe kuhota gusefu wega kuruta wira na gusefu wega asefu akoya loan akata kuyaka na wa save ori ora save niguo kuhota kugia na opportunity ya gukomba na wa komba ni kuhota ku expand your business. Kahinda gaka ni gukoretwo na mbura nene muno na heho nene muno na ni turakorwo na cases nyingi cia andu kuhingana githuri aria makoragwo na murimu wa asthma angi magakorwo na murimu ya bronchitis na angi ngina magakorwo o iguru wa murimu ucio makagia mirimu ingi ta ya TB uria turahimiza andu waigua githuri giaku ni kiambia kuhingana thie thibitari tia gweterera uhingane riria weherwo niguo roka thibitari. Maritie mari tauni ya Mairu-Inya hindi ya uheani wa mihango ya motungata matiganite ma urigiti utari marihi uria uguciririe kirindi kinene kia aikari atongoria aya magitariria bata wa mundu gukorwo na ugima mwega wa mwiri. Ngiribota Inooro TV kuma tauni ya Mairu-Inya Ndaragwa guku ni kaunti-ini ya Nyandarua njitagwo Peter Mwangi.